Urĩithia wa ngamĩra mĩgũnda-inĩ ya mũingĩ na mĩgũnda-inĩ ya andũ kĩũmbe nĩ ĩtigĩte aikari na ruo thutha wa irio ciao gũthũkangio. Shadrack Mwambonu ni muthuri wa miaka 65 na ni umwe wa arĩa marahonia nguraro thutha wa gutharĩkĩrwo ni arĩithia ngamĩra mĩgũnda-inĩ wake. Simamishwa na watu wametoka Voi, mimi Voi sasa kwangu imekuwa mgongoni. Niliona over suddenly watu wameanza kukimbia. Na mimi uzito wangu singeweza kukimbia. Nilianza kukatwa na mapanga na wafugaji wa ngamia. Kichwa, mkono. Family ya Roda Mwake nayo ĩtigĩtwo na maithori na kimako thutha wa mũrũ wa nyina kũragwo. Tumepoteza watu wengi sana hapa katika kijiji cha Songwani kwa sababu wakiongea tu na mwanaume wanamwekea grudge na watamtafuta mpaka wamuue. Martin Mwakisa Kenyore na muikari itũra-inĩ rĩrĩ yamenereirie ciĩko ici na hoga ikĩrĩte na kũrĩ mũnene wa thitango cia mũingĩ kũingĩrĩra ndeto ĩno nĩguo kũnina ũmaramari ũcio kaimana. Hata kama ingekuwa kweli serikali inajua kufuatilia sheria, saa hii ni yule ambaye amefanya mambo ya wizi apelekwe kotini. Nasema kwamba wale ambao walihusika kama ni wawili ama watatu walihusika katika hiyo mkataba, serikali ichukue hatua, wakamatwe, waende wakajibu mbele. Wanakuhana oroguo thirikari ya kaunti ĩno nĩ yugĩte nĩ ĩrageria ũrĩa ĩngĩhota kwĩrorohia ngucanio ici. Ngiribotera Kameme TV njĩtagwo Kamau wa Githĩnji.